Nĩ mũcemanio gatagatĩ ka kamĩtĩ ya ũgitĩri na kũrũa na mogwati mwena wa Naivasha ũndũ ũmwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui harĩ gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa mangĩthaitĩra gũtherema kwa homa ya coronavirus kũrĩa matatũ cigirĩtio kũingĩra taũni-inĩ ya Naivasha. Kũringana na County Commissioner wa Naivasha Mathioya ya Mbogo augĩte no mũhaka matatũ ciothe cirũmĩrĩre watho, akiuga mũhatĩkano wa ngari rĩrĩa iraingĩra taũni-inĩ thĩinĩ waga gũcũngĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Hii maneno tumeongea hapa lazima tutafuatilia vile ilikubaliwana na tuhakikishe kwamba tuko na officers wa kutosha, enforcement officers from the county government, tuko pia na officers wetu wa kitengo ya police. Mwena-inĩ wake MCA wa Lakeview Karanja Mburu augĩte ngari igĩrĩ igĩrĩ no ciĩtĩkagĩrio kũingĩra, akĩongerera kuuga atĩ thirikari ya kaunti nĩ gũthiĩ na mbere na gwaka cioro ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gwĩthamba moko. For the governor now to take drastic measures and to immediately present to the assembly a supplementary budget so that we are able to respond to the emergency that is before us. We need to do isolation centers in different sub-counties. Kwina congestion thĩinĩ wa stage nĩ ũhoro wa ma ũguo tũraigatagwo twauga ngari imwe cigũthiĩ stadium tũtigwo ngari igĩrĩ igĩrĩ thĩinĩ wa stage ya Nakuru na stage ya Kinangop arĩa mathiaga Nairobi. Amwe a anyiti itemi sekta-inĩ ĩno ya matatũ maugĩte andũ aingĩ nĩ mekũrwo nĩ gwa gwĩthamĩra ũboco wao wa o mũthenya, no makauga no mũhaka matĩe watho. Twamehera megũthikũ maikara nyũmba rĩ mekuona riziki atĩa? So nĩ ngwenda twĩcirie kwa ũraihu tũtikone o kwehera, na nĩ wega kwĩmenyerera mũrimũ, no ningĩ tũcayanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ kuma thirikari nene nginya thirikari nini. Aikari nĩ maririkanĩtio gũtĩa watho wa gũkorwo makĩinũka gũgĩkinyĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo kwaga kwagarara watho. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.